Hithika muno mwirare riwa sheshini ya mahiga matatu na nda kunyita ugeni tafarira ya rungaria mithire. Tukenaga muno hidero ra nyitanira na ithuĩ na muno makiria gutwandikira ndumiriri nguhe kugerera igiri igiri ithatu ithatu kibugu ukanyitanira na ithuĩ na ukaraniria na ithuĩ. Muthenya wa umuthi tukwarĩrĩria uhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩrũngaria mĩthiĩre yaku na mũno makĩria ũgakorwo ũkĩnyitithania maũndũ marĩa mothe ũreka na Ngai mwene hinya, tondũ nĩwe mwene hinya wa maũndũ mothe na nĩwe ũtũmaga maũndũ magacĩre. Tũnyitanĩire na Pastor Kamau wa Victorious Lord Seekers Ministry, na niĩ njĩtagwo Mary Kimani wa Maina, na nĩ tũgũkena mũno rĩrĩa ũgũtwerebana na ithuĩ. Pastor, wĩ mwega? Mwathani Ngai arogoce. Amen. Amina. Amen. Amen. Ngoe mwe kesho ni mwe gaibie. Ndini wale itwale ya gaibie, gaimorio na roho mwethenu. Thank you mwono ni kwenyita na gira na hivyo Thristons TV. Gai wa mwoyo aro muradhima. Mwadhani amuradhime mwono. Nitushoka gia gado. Mwenye omwe tureda goto walidhi ya nabere. Tiga Jehova akire itura. Amea kima rutaga wira watu. Tiga Jehova agitelire. Ari na rithe witu tugitirwo ni Ngai atugitiri marutaga wa mana leke tobe tuthomero mbere atuthomeirwo pastor tuthomete ri yes tukwamba gucokia kiuria kimwe haha kia Nancy Nancy arateuria atiriri ati mbere muno niguo tucokeria ngatho ni tondu ati ni akoragwo akirumanirira na ithuĩ na ni agunikaga muno makiria ni kiugo kiria ukoragwo ugituhe tabarire ino ya rungaria mithiĩre aratwĩra atĩrĩrĩ, hihi kwĩgiritania na Jehova nĩ gũthiĩ kanitha kana nĩ gwĩkaga maũndũ ta marĩkũ? Good. Nĩ ngũcokia na kaĩ wambe tũthomere. Aya. Thaburi igana rĩa 127 na mũhari wa mbere na wa kerĩ, please nĩ ngũkũria mĩrĩ ũtũthomere. Ĩtũthome. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri araraga ehũgĩte oromana. Amen. Tiga Jehova akire itũũra, tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amarangĩri kana aruti wĩra acio kana acio makaga marutaga wĩra wa tũhũ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ na rithe witũ kiugo nĩ atĩ rekei tũcokerere Ngai atwake, rekei mĩrĩ tũcokerere Jehova, no thingu no theru Ngai nĩ egũtwaka. Tiga Jehova akire muci itũũra rĩu. Nĩ andũ igana mageretie gwaka mĩciĩ, nĩ airĩtu igana mageretie gwaka na ndĩrakĩka, nĩ athuri igana mageretie gwaka na ndĩrakĩka, aciari tũrĩ na ciana mageretie gwaka na citiraingĩrana. Tiga Jehova akire, acio maraka nĩ mararuta wĩra watũ, na nĩgetha ndũgatuĩke wĩra watũ nginya harĩa mũthia, rekei tũkaĩre rĩtwa rĩa Jehova na twĩre Mwathani Ngai, nĩ tũrakũbatara we Ngai wa ũthingu na wa ma na wa wĩhokeku, ũtũteithie gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Tiga itũũra rĩakirangĩrirwo nĩ Jehova, tiga mũciĩ wakirwo nĩ Ngai, amĩaki marutaga wĩra watũ. Mũrũ-inĩ witũ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ kĩrĩkanĩro ũngĩthoma mũra-inĩ wa kerĩ kiugaga atĩrĩrĩ, ta thoma mũra-inĩ wa kerĩ. Nĩ tũhũ andũ aingĩ nĩ makoretwo na wĩra wa tũhũ. Mũndũ agathiĩ akoya mũtũrĩre wake akĩanyitithania na mũndũ ũgatuĩka nĩ tũhũ. Mũndũ agathiĩ akanyitithania akandĩkwo wĩra no nĩ tũhũ. Mũndũ agathiĩ na mĩnoga mĩnene, ũngĩthoma kiugo kĩu mũra-inĩ wake rĩ, uga nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩraga tene, ona gũkomaga acereirwo. No, tũthomere arĩguo nĩgetha mũthikĩrĩrie. Aya, nĩ tũhũ kũrokaga gũkĩra o rũcinĩ tene, ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma, na mũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Njimbere. We endwa ake nĩ amaheaga ona rĩrĩa metoro. Haleluya. Nĩ tũhũ mũtheri. Kũrĩa andũ mokĩraga tene, we ndiũĩ ũkĩraga thaa cigana. Kũrĩa andũ makomaga matukĩrĩirwo, we ndiũĩ mũthikĩrĩrio thika na mwĩroreri mũkomaga thaa cigana. No nĩ tũhũ mũtheri, mũndũ kũrokaga gũkĩra rũcinĩ tene. Ndĩrenda kwĩyatĩria na kiugo kĩmwe, gũkĩra tene ti kũũru, ona gũkoma ũcereirwo ti kũũru. No nĩ wega maũndũ marĩa mothe ũreka
ukanekire ngai mifango yaku ngai agagutongoria njira ciaku ngai agagutongoria mithire yaku ngai agagutongoria maundu-ini maku tondu kirikaniro kiugaga nitukoragwo tugwite no riria twakorwo tugwite niturugamaga tukeha kumundu kwirikereria maundu make ukerekereria ngai niguo nyuma niwageririe undu uyu niwageririe uria ungi no withi hindi iyo withiri ukera ngai mwathani ndakwirekereria mothe aciari aria meku brothers na sisters kana aria maitu na aria maitu rekereriai ngai maundu manyu rekei ngai amutongorie menyai mwathani jesu e muhonokia wa ngoro cianyu rekei tutwarane na mwathani jesu he kiugo gi thaburi he kiugo ki Jobu 42 ri mweri wa 28-29 ri no nyende uthomere 29 Weroneri ni wega muno ngikorwo na kirikaniro giaku uhumburie na nigetha tutwarane imwe kwa imwe na ni nguthoma riria ungikorwo uthinikanitio ukagwa ukoiga ni kuoya naguo nake no ahonoki ucio utari na maitho maguru riria ungikorwo uthinikanitio ukagwa ukauga ni kuoya naguo amen na kana ni nguthomera vacio nie wegi ino turi nayo ni kirikaniro Vasho niwe kiuga atiriri liria mugakorwo muthinikanitio mukagwa thi ni mukoiga manikuoya naguo iyo ni imwe muraini wa 23 ri tathomo hau muraini wa 23 coka thutha hanini muraini wa 23 wacokerera mwene hinyari wa tukicokerera Jehova mwene hinyari ni uhakika uri hakika haleluya ukicokerera mwathani Jesu ni gwakika tugakika na harä a kirikanio gä gå twäte atä thaburi 127 tiga Jehova atwakire gutire mundu ngä hota gå twaka arä na arithe witå arä na arithe witå ndamå thaitha nä tå cokererei Jehova twacokerera Jehova nä gwakika tågwakika mwarä wa ithe witå twacokerera Ngai mårå wa ithe witå twacokerera Ngai anake itå macokerera Ngai nä gwakika megwatika amen muthenya muthe ndienda kumuria kiuri nigana mugeretio gwaku na ni muremete nigana mugeretio gwaka mici na ni aremire nigana mugeretio gwako mathomoini na ni maremire nigana mugeretio gwako ni athuri anyu kana ni atumia anyu na ni mwaremire thiri neno rekei tucokerere Jehova na ithui ni tugwakika tuthokere mwana-ini ucio wa 23 rĩngĩ wacokerera Jehova mwene hinya ni gwakika uri akika haleluya tondu Jehova ni ari na hinya wa gutweka ngai ni ari na hinya wa gutugitira ngai ni ari na hinya wa guturithia ngai ni ari na hinya wa gututongia ngai ni ari na hinya wa gutuhe mici itu thayo twacokerera mwene hinya nikii tucokerere ngai endai ngai na ngoro cianyu ciothe endai ngai na meciria manyu mothe rekei tucokerere mwathani Jesu e mwathani na muhonokia rekei tucokerere mwathani Jesu twacokerera Ngai mani gutwaka twacokerera Ngai verse 28 ikaiga atiriri riria mugakorwo 29 riria mugakorwo muthinikanitio mukagwa thi ni mukoiga ni muoya naguo to wa mathaa maitu ni turacokereria riria mugakorwo muthinikanitio thi inyuothe mwithi inyuothe ukiria ciake merere kai tukire merere kai tuhoye ni tukukorwo tukihoya amwe riria ugakorwo uthinikanite ukagwa thi hindi iyo ni ukoiga ni wega muno mwiroreri ugakorwo ukinyitithania maundu maku na mwathani na riria riothe uraumagara ugithii na ugicoka na maundu maria mothe urikoragwo ugika wanyitithania mwathani ndinama ni arikuonekanagira na maundu maku marithiaga wega nginya andu aria makui makauga ni mawi mundu murathime na ti undu munene no guturagia ndu ukahoya Ngai ukamwira ndathi gwika no na ngwenda undongorie waigwa uguo kana wahoya Ngai witu ni Ngai utari wiru na twiragwo Ngai witu ti mundu Ngai ekaga uria kwagiriire ihinda riria riagiriire koguo ni wega muno ukakimenyaga ati maundu mothe maria mothe mega mekikaga kumana na wega wa Ngai na ni wega muno ugakimwihokaga na ukamutugagiria na nigetha nake agakwambararagia na agakuhatũraga haria ungikoragwo uhatite
Na pastor heki uri yago koreti ye bere ya to huro kete ni kwa datu shokereli ya itina ya kere. Yes. To koreti yo one nansi, nansi ya koreti ya tereli. Yes. Hihi kuigiri tania na Jehova ni kwa diekanitha. Good. Mm-hmm. Kudomere haria to kudomete Job 22-23. Job 22. Yes. 23. Nansi ni dhegi muno ni kiuri yagi yaku na reagi moge koro nae. Turasho kia kiuri yagi ya kuri ya tereli. Udhiekani dhali. Niko kuigiri kana kuigirita ni na Jehova na kuthikani dhali niko ushokelea Jehova ngaitwa na thini wa madiko 22 yeah verse 23 22 23 ta itikira kirira kiria gikuma kanwa gake ukiige ciugo ciake ngoroini yaku washokelera mwene hinyari ni gwakika uri akika amen igwa kiugo kia Ngai Ngai igatiga maehia Gayega tiga na waganu. Gayega ni tuikara tole ya thigu. Ato ikini madhi ya kanitha. Noma tiikara ori ya kiwa kemerite. Ne vice versa. Eka ori ya gai edaga. Hiki ya kiwa kia mwadha ni. Eko uwe Jehova wonaga aki kuira neguo e kweta. Na wadhi weka uwe akuiraga ni uwa kika. Na odena usho kia kirele kia na jireno. Uwe ujire tu ni uwakika. Weka uri ya gaye daga. Negu wakika. Wadhi na medhire medhigu. Negu wakika. Wadhi okigu waki waki ya gaye noka higia kiu gete. Negu wakika. Ni uwakika. Mautu maitumode netuma besi na kiu kia gaye. Ari narithe wito. Na haa nonye deko ukira alifaika na kwalia. Inaga ubaga eko wali yule hahana. Eshararuko. Ni ati mehia matikorogo marima gai. Nandu ni makuwete merigo na maga kuwari ya gai. Na maga kuwa mese jithi muimi. Mwakora mudu ni ahiteirio ni mami. Ni ahiteirio ni baba. Ni ahiteirio ni mwari wama ito. Na meseji na ikine kure kodi, ikine kuwe, ikine ke. Shio da shithi muimi. Are na alide vitu mwe dawega. Kiri ya giyo the way na kiona gitumanete na gai. Dhali ya daishi. Ikara takigoki ya gai. Ikara we mudhiku. Shokera la gai na goroshi ito jyothe. Ona iyo ahujia. Neke ito shokera reta. To ikara takigoki ya gai. Gai nieko ozo dhene wito. Nane hawa ingwa kigoki getuira. Tua shokera la gai. Gai nieko tuwaka. Ahonoki ni mara yaka na wira. Make yaka na nyebo. Make yaka na kudhikanida. Maumodhe ya baimuru gami. Jesu mwede nyomu wa heani ya kere kano. Aki ugate nini. Ogikoro ugini kuruta igu ugona kanida ini. Wakinya hali ya bere. Ulini kani hemuru wanyoko. Mutara na giri. Kana mutatu waranaga. Kana uhete ilie. Aboroga migo ugona. Ushokyo mwere sore. Ushokyo ni umwere nidakuhela. Ushokyo ni umwere kani. Ushokyo ukuruta igu ugona. Ari na ari dewitu turoka na moko maitete thakame. Turoka na maheni na wara na maudu mage na maganu. No thali ya laki. Leke imothe tutie. Leke tushokera na mwadha ni Jesu. Kogu uguthie kanitha. Tiko iganu. Kugawe mwonoku. Kupura mwadha ni Jesu Kristo. E mwadha ni na mwonoki ya wagoro yaku. Na niwe ya udumeri. Ukame nyamudhe nyore wa honokire. Ogakora wono dhigu no the ruo umothe. Noga kora wana wira. Wati wiku dodhiaga na Jesu. Kristo wakisho komuthi. Idhuwe noto hiko leroke hiko. Tutonyo na makine wate na natena. Amen. Thank you Nancy ni kiuri ya kiu. Nancy, thank you muno naga kihokate. Ino waki koro ukinyita kiuri ya kiu. Na nwakoro ukinyita aja ya kiuri ya kiu. Na ni ukwe hoka muadhani. Na nwake menya wega ate. Ukwe hoka muadhani. Kana kwenyiti dhani ya nagai. Togu dhiekani dhatu. Nwega muno wakoro we mudhigu. Udhigure umanaga na goro. Na kuhonoka. Noge kama udumega mago kenia gai. Na negeza nake aga kenaga ariguru na iradhimo shiake. Shigage guitikira. Nwega muno mwerareli wa sheshen ya mahiga matatona. Tore kireli ya iti inari ya bere. Dhine wa iti inari ya kere. Togu kurotu kia dedeli ya maudumage maige. Megi kuru ukari ya medhire. Dhine na bere na kunyitalira na iti.